Itigarite mieri mugwanja tu niguo ndege cia kambuni ya guku bũrũri-inĩ ya Kenya Airways ciũmbe ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũciĩ mũnene wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. Kambuni ĩno rĩu nĩ yugĩte namba ya arĩa mandĩkithĩtie kanya ga thabarĩ ya mbere ndĩrĩ ĩrakinyanĩra. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Sebastian Mikosh, ona gũtuĩka Kenya ingĩ nĩ yakuũkĩre nĩ ũhoro wĩgiĩ thabarĩ ici, mũingĩ wa bũrũri wa Amerika ndũrĩ ũragĩa na ũmenyo ũyũ ta ũrĩa kwagĩrĩire, na harĩ bata kwambĩka kambeni ya kũmamenyithia kĩambĩrĩria mweri ũkĩte. Starting in April, May, we're going to put more efforts on the US side, so on the sales and on the promotion of this flight on the New York market, because for me New York as such is New York State, so basically it's just a market in itself. Kũringana na Mikosh, thogora wa gũthiĩ na gũcoka wa ndege gĩkĩro kĩa economy class nĩ ciringi 89,000, gũkũ nakĩo kĩrathi gĩa business class arĩ ciringi 257. We are selling every day, but I think that the first bookings are showing that this is exactly how we planned it, so the aircrafts are filling in like a 20-25%. Arĩta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra kũrĩ na athii aingĩ ndege-inĩ cia thabarĩ ici, kambuni ĩno ĩgatanya kũhũthĩra ũkui wayo kũrehe agendi aingĩ makĩria kwĩyonera ũthaka wa bũrũri wa Kenya na gĩtaro kĩa Afrika. We're going to also put quite a lot more efforts also on promoting among tourism professionals, also because the tourism professionals in Kenya are much closer to us. We have like everyday contact. Thabarĩ ya mbere ya ndege ici ĩratanywo gũkanakorwo kuo tarĩki 28 mweri wa 10. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.